Thank you and God bless. Gutharara kwa mathomo na moumirira mooru ma igeranio kuri arutwo a secondary mwena wa Molo na Kuresoi ni gwikirete atongoria, athomi na anyiti itemi honge-ini itiganite kieha, undu uria utumite riu moke hamwe niguo guthaitira thiina uyu. Matongoretio ni murugamiriri munene wa University ya Kenyatta Professor Maina ni maugite ati githomo nokio kindu kiria gia bata muturire-ini wa mundu wothe na muoroto wao munene ugukorwo ari kurora mathina maria maratuma gukorwo na moumirira mooru mathomo-ini ma arutwo kuma icigo ici cieri. Ours was to let the student know for them to choose the programs that they want to take. They must begin at the secondary level. Kuri arutwo aria matanahota kwigwatira grade cia kumatwara university, arutwo ni moretio kuingira thukuru-ini cia kothi cia moko nicio TVET na mundu no athi na mbere na kuongerera githomo giake mathukuru-ini ma university thutha wa kurikia kothi ci college iria mundu arathomagira. You can do other programs, like you can come and join a middle level college where you do a NEC program which will gradually take you to certificate, diploma, and then you qualify to go to university. Mubunge wa Molo ni augite thirikari ni haririirie kunyitanira na honge cia mathomo ma iguru gutigirira ati thukuru nyingi cia mathomo ma iguru ni ciakwo icigo itiganite. Na sababu ambayo tunasema tukuwe na University Molo ni kwa sababu sio tu wanafunzi wetu wataweza kuja hapa, lakini uta attract pia wanafunzi wengine wa kutoka nje. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Nyambura wa Maina.